Na mbere na kunyitanira na ithuĩ speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi ũrĩa ararongororia gũkahuranĩra gĩturwa gĩa president nĩ akanĩte riboti cia atĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya One Kenya Alliance. Muturi augĩte atĩ mĩto-inĩ yake nĩ harĩrĩ kũrutithania wĩra na ciama ingĩ cia ũteti. Mũndũ na kĩama gĩake ithuĩ niĩ ndĩ wa kĩama kĩa DP. Fata wakwa nĩ kĩama nĩ andũ etu makorwo me kĩndũ kĩmwe makĩaria na ruga ĩmwe. Andũ mamenye atĩ kĩama kĩa DP gĩkuo na gĩtiarĩ gũtongoria bũrũri ũyũ gũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa kĩama gĩkoretwo gĩgĩtwarithia maũndũ makĩo. Bora ikorwo nĩ marĩ kĩama iraiguithania na kĩama kĩa DP no mahote gũtwarithania hamwe na kũruta wĩra hamwe. No kĩama gĩtiarĩ gũthiĩ kũnyitana na andũ matarĩ na mũsimamo ũmwe na kĩama no nginya tũkorwo tũraiguithania. And we also give him a hand to walk around the country and to mix with us. We are grateful that you have all turned up here also to welcome him home. And I think the beginning should be, the end should be like the beginning. Kaunti ya Kiambu kuria governor wa kaunti no Dagitari James Inooro atongorete igongona rĩa kũhingũra mwako mwerũ wa thibitari nene ya Ruiru ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũnyihia mũhatĩkano wa arwaru o hamwe na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani thibitari-inĩ ũcio. Kũringana na Inooro, mwako ũyũ wĩtanĩtio na President Uhuru Kenyatta ĩrĩ ta njĩra ya kũririkana wĩra wake. Rũhonge rũrũ rwerũ rũgũkorwo na macini cia kĩrĩu cia kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte kwa mũhiano COVID-19 o hamwe na kũheana njanjo cia mũrimũ ũyũ ta ũrĩa Kate Muthoni anatarĩria. Aikaria mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu meyumĩrĩtie na namba nene nĩguo kũnyitania na gavana wao James Inooro hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra mwako mwerũ wa thibitarĩ mũnene wa Ruiru ũrĩa ũrerĩkana ũrĩ na ũhoti wa kũigwo itanda 150 na oho ũrĩ na macini cia kĩrĩu cia kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte. Inside here are the most modern equipment ambao itasaidia sisi watu wa Ruiru. We have been seeing about 400 people per day. We will increase that and it will go to over 600 and above. We had only 40 beds, very, very old beds. The modern beds here are 150 and we have therefore increased our bed capacity to 200. Inooro augĩte itua rĩa gwĩtania rũhonge rũrũ na President Uhuru Kenyatta rĩtacũkĩtio na itemi rĩa kũmũririkana nĩ ũndũ wa wĩrutanĩri wake harĩ gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo ta waki wa thibitarĩ na ũgũri wa macini cia kĩrĩu. To show our gratitude, we have named this wing Uhuru Kenyatta Wing. Kwa hivyo sasa tuko na old wing ile ilikuwa zamani na tuko na Uhuru Kenyatta Wing. Na sasa kama tuko na Uhuru Kenyatta Wing, it can never be a simple wing. It has to reflect the presidential powers. Nĩ mwako ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũnyihia mũhatĩkano wa arwaru thibitarĩ-inĩ ũcio o hamwe na gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa njanjo cia mũrimũ wa COVID-19 kuona nĩ kũrĩ na ceceni iharĩrĩirio ya kũruta wĩra ũyũ kũrĩa aikari morĩtio meyumĩrie kwa wĩingĩ nginyagia arĩa marenda kũheo njanjo ya gatatũ. Hospitali mnaona hapa inasaidia watu kutoka Githurai kwenda hivyo mpaka karibu na Thika. Na pia inasaidia watu ambao wanakaa mpaka Mathare. Na wale watu ambao wanakaa Kasarani. Wengi wakikuja pale Lang'ata wanatumangwa hapa. Itemi-inĩ rĩa gwĩthema na thĩna wa ũnyihu wa ndawa ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ĩyo, Inooro augĩte thirikari yake nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gwaka thitoo nene ya kũiga mĩthemba ĩtiganĩte ya ndawa o hamwe na njanjo cia mũrimũ wa COVID-19. Today we are going to break ground so that we can develop na pesa iko develop a modern central warehousing facility. Dawa zetu zikija kutoka KEMSA, kutoka Meds, kutoka wale wengine wanatuuzia, zinakuja through a computer system, zinaingia huko. Ruiru is very central in this
county is big. We are making the biggest store in any county in this country, here in Ruiru, and the groundbreaking is today. In the next 5 to 6 months, it will be ready. He will come back and launch it. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thegi Muthoni ni riboti yo kugena ku aikari na arimi aitura ria Gituri mwena wa Sagana thiini wa kaunti ya Kirinyaga ne moretie ruhonge rwo kurira nyamu cia githaka ruhitane na nguo ire ikoretwo ikimagithia toro o rucini marauga ati mararoka gutara hathara iria maratongio ni tharikira ici migunda-ini yao na riu marorete gutiganiria mihango ya urimi. Boni Ithatu ni anatariria ndeto ino kuma Kirinyaga. Icera-inĩ ritũ mwena wa Gituri turakora Simon mũrĩmi agĩthũrima hathara ĩrĩa yumanĩte na tharĩkĩra ya nguo ici mũgũnda-inĩ wake. Mũrĩmi arauga atĩ nguo ici ituĩkĩte kĩgio na ciatonya mũgũnda, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ciratiga ikĩrũgamĩte, na nĩkĩo marakaĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka kũmarũmbũiya na kũmakũra thĩna-inĩ ũyũ. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkũrĩma no hĩndĩ ĩrĩa warĩma inini rĩngĩ no hĩtũkĩre kuĩrange, no rĩu ĩgwetera harĩa ningĩ ciagimara harĩa ihĩrĩkĩtie ũkĩhũthĩra mbia hĩndĩ ĩyo ĩgũgĩũka ĩkĩrĩaga, rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩgĩire gũthiĩ kũgetha ĩgagĩũka ĩgagĩkorwo nĩ yakĩgetha mbere ona itakinyanĩirie. Makinya-inĩ manini kuma mũgũnda-inĩ wa mũrĩmi tũgakora Mariamu Njeri nake agĩtara hathara o ta ĩno na ĩrĩa yumanĩte na tharĩkĩra ya nguo ici na gũkũ agatarĩria atĩ ũyũ nĩ mũrigo makoretwo magĩkua na gũtitika kwa ihinda. Kũrĩma kĩrĩa tũrarĩma twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ tarĩu wathi wakoba tũbeca twene woka warikie mũgũnda twakorwo tothe nĩ twarĩka wakorwo mũico wa mwaka nĩ gũtaho tũrataho nĩ cairoko. Rĩu tũroria thirikari yũke tũteithĩrĩrie, twamahũrĩra matwĩraga sijui nini anga nĩ tũgũka tũtimonaga. Aikari a matũra maya maraikara na marĩ wagagu-inĩ na makĩria gũtharĩkĩrwo makĩria rĩrĩa ciana cirathiĩ thukuru. Ona ciana itirathiĩ thukuru tene mabatiĩ gũkinya cukuru 6:30 no matingĩhota kuma 5 kĩndũ tondũ nĩ ũkuma ũcemani nayo ĩkomete hau he ng'ombe hau next ona ngwĩciria nĩ mona hau kiugo kĩrĩ hau niho ĩkomaga. Ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno, nduka ndũngĩthi thaa ĩmwe ũgũka ũcemani nayo. Na mwena nguo nĩ tũthĩnĩte mũno, andũ maka WS matuĩkaga kũmĩrora ana nĩcio maracongera kũiga tũthĩne mũno. No nyende moka matũrorera cio matũingatĩre cio tũhote kũrĩma wega, tũhote tondũ mboga icio tũrĩhagĩrwo fees nacio na rĩu no ciarĩo nĩ nguo tũkuma ũguo bure bwana. Amwe matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga gũtiganĩria mĩgũnda ĩmwe ĩrĩa marĩmaga nĩguo gwĩthema ũgwati na hathara ĩno. Kainda birio nĩ magĩũkaga rĩrĩa twagĩkaya mũno no ningĩ ona moka rĩngĩ no guo megũka mone no ningĩ ona mona macoka mathi gũtĩ hatu atuonaga makĩoya tondũ wakorwo nĩ nguo icio tikĩeheragio. Rĩu tikuga atĩ tũngĩkiuga hena ũteithio tũkĩonaga nĩ ũndũ ona magĩũka nguo to irakiumĩra na no maramenya gũtĩ ũteithio tũngiuga atĩ tũkĩonaga kũrĩ andũ acio. No ndũ rĩngĩ ona megũtwĩra tũmenya tũgũikara na nguo. Amahũre makwĩraga ũmenye ũrĩa gũikara na nguo, nguo ti ng'ombe atĩ nĩ gũikara nayo hwainĩ ũkame. Thĩna nĩ wakĩmerera tũtingĩhota gũtari tondũ nĩ kuma niĩ ũrĩa ndokire kũrĩ na mĩaka 20 na wĩra wakwa nĩ wa kũrĩma na o kĩmera ndiagaga gũthiĩ hathara nĩ kũrĩrwo nĩ nguo ti kũrĩma nĩ kũrĩma nĩ nguo. Ĩno mĩgũnda yothe mũrona gũkũ ĩhanĩte gĩthaka nĩ kũrĩrwo. Arĩmi na aikari itũra-inĩ rĩrĩ maroria thirikari ĩtacokie makinya o ma na ihenya. Ũkageria kwĩhuria rĩngĩ na rĩngĩ ona tũrathiĩ handu tũkona taguo tũgũtigana na mĩgũnda ĩno tũkĩmĩtigĩre nguo tondũ rĩu we wagĩtinaga o hau o mũthenya mbeca ikarika ũgĩcoka ningĩ wĩcitie nĩ ũkwĩhuria kĩmera gĩkĩ kĩngĩ nguo nayo nĩ yoka ĩgagũtigĩrio kanyamũ kanini rĩu ĩroneka tuge nĩ ũtũritũhĩire tũkario tũkũrora nako nĩ ũndũ nĩ tũrakĩenda kũruta wĩra no nayo nguo nĩyo tico kubwa. Kwa ritũ nĩ thirikari yũke ĩingĩrĩre matwehererie nyamũ ici ona korwo no citũ mamenye ũrĩa megwĩtie kana at least twakĩrĩma kĩmera kĩmwe tũgakĩona kanyamũ kĩu kĩngĩ magagĩtũrehera cio tũkĩganage na arĩa angĩ. Ona thengia kĩo kĩa mũrĩmi wa Gituri Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkorwo kĩrĩ kĩa igũrũ kĩo gĩake kĩothe kĩrathirĩra thĩ kumana na kũhithũkĩrwo nĩ nguo mwena ũyũ. Harũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni nĩ riboti yo tũkũingĩria kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa gũkũ nakuo mĩeri-inĩ ya Dithemba na Januari ikoragwo ĩrĩ kĩmera kĩa matunda ma ndaranithi na gĩcigo kĩa Lari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa matunda maya makũraga
no magetha ma matunda maya nĩ mathiĩte macokete thĩ. Arĩmi rĩu moretie ataramu a ũrĩmi meke ũthuthuria na mamahe motaro ma gũcokia ũingĩ wa matunda maya. Wangari Maria wa Mũigana nĩ yanĩirie na arĩmi na endia a matunda maya, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Muhuthiri wa barabara ya Nairobi guthie Naikuru ndagaga gutungwo ni riri wa matunda maya ma ndarathini na ururu wamo ukiguciriria maitho mundu ari kuraya. Samson Mwangi uria ukoretwo biacara-inĩ ĩno ya wendia wa matunda kwa makiria ma miaka 30 ni aratutariria mithemba itiganite ya matunda maya. Na plums iyo ni plums iria ndune yothe, iyo ni plums iria original. Ni turi na ĩngĩ ĩtagwo cherry, na cherry ni itunda itune iguru no thiini ni yellow. Riu riretwo meraika tumitũrio ta Victoria ni ria mai no ni riricoka rigatuniha rikaikara. Ni turi na ringi twitaga ria mai hasa, riu riothe rititunihaga rikaraga ri green no ni riru. Mugunda-inĩ kwa mĩrĩmi nja mĩtĩ ya matunda no kwara yarĩte na nĩ aratũtarĩria ũũ tiguo maũndũ matarie mĩaka ya hau kabere. Matunda matineka wega mũno no tutige compare tene ugamekaga wega muno abapo na ciana hĩndĩ ĩno cigicoka cukuru aingĩ na matino na at least na gĩtutunda ũrĩa twana tũtukua tutunda twa gũthi kũrĩa. In fact matunda macio marĩ maingĩ tondũ ona ũngĩathire gũcera kũndũ mũndũ ndegũtinda akĩnogia atĩ nĩkĩ egũgũthukĩra kĩondo. Nĩ matunda ũtuĩrwo wĩkĩrĩrwo kĩondo. No nĩ gwathire kuma kĩndũ 19 kana kuma 20 no 209 kuma kĩndũ 209 gũka rĩu hau ũguo kinya hau tũrĩ matunda nĩ macokire thĩ mũno. Ũgĩkora ta itunda mũthemba wa plums kana mayo twĩtaga mĩraika kana ma mai ona kinya pears yo nyene nĩ yathire kĩhana ta yacoka thĩ mũno ona mĩtĩ ĩkĩanjia kũũma ĩ mũgũnda. Aikari aingĩ a gũkũ nĩ marerahĩra maũndũ maneka kumana na wendia wa matunda maya na ũrĩa makoretwo makĩhe andũ aingĩ ũboco wao wa o mũthenya na kũrehe ũkũria itũũra-inĩ rĩrĩ. Kĩmera kĩu kĩa matunda macio nĩ gwakoragwo kwĩ busy tondu kuri ana kia marandikwo matue kuri urandikwo imerie na kuri andu marama transport ona matunda macio no magĩngĩ mandithagio ona kũrĩmithia mũgũnda ũngĩ ni mũgũnda wakwa na family na ndĩmĩthomithĩirie wĩra-inĩ oro ũrĩkũ wĩra-inĩ oro ũyũ magagĩthoma ma primary magathiĩ ma secondary na no ngĩonete wĩra ũyũ nĩ mwega korwo no ũramatwo na no ũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aikari na atongoria a gĩcigo gĩkĩ maugĩte harĩ bata ataramu a ũrĩmi mathuthuria gĩtũmi kĩa magetha ma matunda maya gũcoka thĩ ona gũcũngĩrĩria arĩmi aingĩ gwĩcũrania kũgarũrĩra ũrĩmi ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ matuaranagia na ũhoro wa mĩmera, andũ matuaranagia na ũhoro wa maciaro, nĩ tũrĩ na ministry make research tondũ tũtikĩũĩ plums cia thirari na tũtiũĩ pears cia thirari nĩkĩ kĩngĩ gĩgũcoka gĩkĩ atĩa. Makĩria na ũguo aikari aya nĩ macakaĩte gũtonyererwo gwa thoko cia gũkũ bũrũri-inĩ na indo cia nanja ũndũ ũrĩa ũratiga arĩmi a gũkũ na hathara. Tona rĩ itunda rĩa kuma Tanzania nĩ rĩtũhũraga mũno ũguo itunda rĩrĩ watwara marigiti ũgakora rĩtirĩ nawe. Tũrĩ ona tũra import matunda from Israel na mena goro gũkĩra maya maitũ tũkũragia gũkũ na maya maitũ nĩ fresh no gũthiĩ ũgatua mũtĩ-inĩ. Kuona rĩera na tĩri wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũhotithagia ũkũria wa matunda maya arĩmi marĩ na mwĩhoko atĩ kĩhonia gĩa gũcokia matunda marĩa makoragwo makiuma gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ oho. Ngĩribotera Inooro TV ndĩrari kaunti-inĩ ya Kiambu Geto Wangari Maria wa Mũigana.